Ĩyo nĩ thonjo. Ĩ no kĩo ũtaciũĩ. Ĩyo. Ĩkau. Aca. Tathikĩrĩria igue karĩa ngũkũria. Thonjo. Aca. Kĩmĩngwete ai nĩ njũa mũrũthi. Thonjo. Hũngũ. Ĩ. Kĩa hũngũ. Ĩyo ya kĩa hũngũ. Ĩ. Ati thonjoru. Uga thonjoru. O thonjo. Ĩyo ĩngĩ ũkuĩte nĩ? Ũngĩigua nginya tũnyoni twagamba ũguo mũno. Nĩ gĩkeno. Ciũkaga kũrĩa kahũa? Ũguo no tũcigĩire irio gũkũ. Rĩu ũngĩkiuga ũguo no ndĩgĩkamunya na igue nyendete wanyama. O tondũ nĩkoragwo nginya na tũgunyũ rĩmwe. Mũtĩ ũcio nĩ wa nyoni. Yathiĩ gĩthaka-inĩ ĩkamĩa kuo. Mbura yoira ĩkamĩa. Wenda ngũĩ. Nyoni ĩno rĩu ũrathiĩ kana nĩ kahũa?